Andu amatura mangwesi na Musul Laikipia rũgongo rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũikara mĩgũnda-inĩ yao matarĩ na guoya o wothe thutha wa ministry ya mĩgũnda gũtũma maobitha ayo kũheana taitũ cia ng'ũndũ icio. Republic of Kenya Land Registration Act. Mĩgũnda ĩyo nĩyo ĩikaragwo nĩ athũngũ na andũ amwe a rũrĩrĩ rwa Ukabi, na rĩu no magayane mĩgũnda kũringana na ũrĩa maigana thutha wa o gĩkundi kũheo taitũ. Respectively, the registration of these two communities is symbolic of great achievement and progress made in the implementation of the Act and the Land Governance Program, which is supported by Food and Agricultural Organization of the United Nations. Governor Derito Mũrĩithi na barothi wa gĩtarũ kĩa mabũrũri ma Rũraya nĩo mekũhumbĩte riri igongona rĩrĩ. Gũkũ governor wa Mũrĩithi akĩmoria mahĩmbĩrie ũrĩithi wa mahiũ tondũ rĩu marĩ na wĩyathi thutha wa kũheo taitũ. Hiyo ndio itatuwezesha kuwa na mifugo wengi tena wa faida tukitumia sehemu ndogo ya shamba letu. This is going to enhance transparency in the management of community land and give to you your historical rights. Ng'ũndũ ya ngweci nĩ ya ũnene wa eka 21,000 na 400, nayo ya Musul nĩ ya eka 3,538. Vile mmepata title Lingwesi na Musul na hata hao wengine 11, kazi ni kuhakikisha kwamba wote wamepata title. You will now be able to take full responsibility for planning how to sustainably use your land in order to ensure that you can prosper and ensure food on the table and education for your children. Uheani wa taitũ ici uma wa itĩna rĩa mbere gũkũ ikundi 60 nacio ikĩrĩrwo nĩ ikũheo taitũ ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.